Tuko live. Baba maikaigire. Tuyo tumae. So karibuni sana inyuĩ mũroka. Mũtihĩtĩtie gũkũ nĩ mũtũingĩra Friday. Unaona mmoja da kulia wega rimwe otuga rwimbo nigana riri tukiambia rukamurika ngira riri nigana ndwa yari makaba kulia rwimbo yeli so wewe Facebook karibu sana kule kwa Farodhi wa Thayo page, asante sana. Wewe YouTube kwa Farodhi wa Thayo channel, karibu sana. Nituoka akire Friday. Ai na netha thita na akina na ndagika cigana twi haha tondu ni twatigire Arume igana Arume mũgwanja no kinya tumarore umuthi. Yes. Kuma hau turore airetu ke airetu by the Ikumi. Airetu Ikumi utagirirwo ni kuhikia ni to Arume rigi airetu kwanja riu hau ha ko na examples. So karibu sana na tumahenda ikaigire cia kwamba yes tuwa haria video ini yo haria ha groups ocie wikie group hau ona no wikie group ta igana rimwe click yes na hena kirathimo tondu ni rateithia mundu family fulani irugame mundu renda kuhikania mundu renda kuhikia at least when I have YouTube subscribe by the way subscribers wow woko kwa Facebook page ya Farodhi wa Thayo ngiri naite yes no turathie na following following internet tiga no thitima ngai citeithie muno muthe twi sawa kaya kweli ni tuone kana ro hindi wengi we gaina tuke ni gora ni jakina bale ndo thomiri orojo thomiri to ma comments yes ati maundu mo turahota kumeka uria kwagiriire oya link ino ya YouTube yes waba wa subscribe hari andi ndukone ready subscribe yes to oya link yo share kuri WhatsApp group iria wina cio nigetha andu moke mateithikire haha akiona wi kuri Facebook taginya mo make page account ine yaku group iria ciothe ukwenda gushare ambiriria watch party mundu angiambiriria ri by the way wekaga wendaga yes tiga andu makirorera andu mahitagia ni ko end watch party nigetha ukerorera no maili tiga ko end live wali bwa mitigo hau kirorera by the way so thank you so much karibu sana njetago Farodhi wa Thayo kona igwa Kigosho FM waini every day kwambiriria thaa 10 nginya thaa 3 cia tuko omothe twina Edith kana Edith wa irimu uria arainire wi ngai wa ngai ciothe so tukutane jioni mwana wangu twina Reverend Kefas tuka kumurika haria twatigiriire yes twatigire tamaka tumurikire Arume na tugete tokwa Ikumi niki no twambie tukimahemba ya omothe kuria mahinda yes that's it na Farodhi nwega mundu othe atuthikiria tugire atiriri nigwaria kiugo haha githia meko makiandu ingi tondu wendo ndurugamagia kihiko wendo we wike ndungirugamia kihiko ngai yes atwarigo ngeti ciana ni wendo Farodhi thikirio muthi no tendete ndege gutire tar ungienda ndege Farodhi ri no hota kumutwarithia maithe guti mundu tendete ngari no kuga no no tendete ngari no gukorwo wendete ngari tukuwa no menya gutwarithia ngari that's it so no korwo wendete mundu no nginya menye muguikarira nake atia ni umwendete no ni urabatara knowledge muguikarira nake atia so to kumwenda tu ni urabatara information nigetha kihiko kiu kiruta wira ri nigetha wahikania kiruta wira ri to kumwenda tu no wende kindu na gikureme ni ungikenda gukiria andu ingi umuthi tari ni Farodhi ngikiendete ndege no ndigutwarithia ndege muthenya ngindirathie hari thome ndirakora kana gitwarithia magoro macia imagine ati no consult ri kana gaka yes ni kumicokia riva uthie mbere
So kihiko kihano. That's a point. No blank. Right. Yeah, no ko jebe ndeta mundu muno. Wendete ukamwenda mai uramutoraga hauti mugakenanira ginya ukaruta mbeca iria tari ciruto no mundu at least ukamweka teiria borothi rigeta gutuma hindi ingi na nuga korwo mundu ni umwendete na nikio Hevas ndira guthoma tananjiriria ni abata muno haha thiini wa thimo 24 thimo 24 thimo 24 muhari wa ithatũ mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ nyũmba yakagwo na ũgĩ so ti wendo tu haha no korwo wendete mũndũ no ũtarĩ na ũgĩ ndũngĩmĩaka tondũ yakagwo na ũgĩ so kĩrĩa gĩakaga nyũmba nĩ ũgĩ okay naguo ũtaũku rĩ nĩguo ũtũmaga ĩhande so angĩkorwo ndũrĩ na ũtaũku ndĩngĩhanda so no ũmĩake ningĩ no ũtarĩ na ũtaũku rĩ ndĩngĩhanda mũhari wenye mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ũmenyo rĩ nĩguo ũiyũragia tũnyũmba twayo ũgatũiyũria na indo cia bata na ũtonga mwega so ũmenyo rĩ nĩguo ũiyũragia nyũmba ĩyo no wamĩaka nĩyahanda no ndĩrĩ na indo so ũmenyo nĩguo ũiyũragia nyũmba ĩyo na indo nĩkĩo borothi tũngĩra hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ matatũ ma bata mũno nĩ knowledge, understanding na wisdom ũtarĩ na icio thĩinĩ wa kĩhiko ona wendete mũndũ no gĩkũgwa nĩũrabatara knowledge na understanding na wisdom nĩgetha kĩhiko kĩrũgame na nĩkĩo tũrenda rĩrĩ tũrute andũ atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũtanamba kũmũhikia kana ũtamba kũmũhikĩra wĩcirie kerĩ kana gatatũ na nĩho twacũthĩria rĩrĩ arũme 10 arĩa ũtanamba kũhikĩra arũme aya amba wĩcirie kana nĩ ũkũmahikĩra kana nĩ mũkũhotana wamba wamamenya nĩ wega ũmamenye tondũ no mũmenye wĩcirie niĩ ndamũmenya no reke ndĩmũhikire tu that's it point we nĩ wega no ndũkauga ndwerirwo nĩ twakwĩrire no menye kĩhiko ti kwĩgeria ti gũthiĩ atĩ wiki ĩmwe ũgacoka ũkauma so nĩ wega kũmenya maũndũ maya na twakinyire mũndũrũme wa kana na nĩwe tũragweta no nĩ mũndũrũme andũ aingĩ makorwo meho na tũmĩtaga barũthi etagwo one night stander ucio no ũtukũ ũmwe nĩ ũrĩa wĩrĩga kuumĩrwo atĩ ũtukũ ũmwe nĩ mũndũrũme tu mũirĩtu ndarakwenda tu arakwenda tondũ ũthiĩ tu ũtukũ ũmwe tu akwendaga tu nĩgetha akũhũthĩre ũcio mumano nĩ kũrĩ ona wĩ mũthaka mũno ũrĩa ũkinyaga kana ũrĩa ũmbĩtwo nginya nĩ Ngai nĩ ũmbĩtwo wega mũno onaga mũndũ ũyũ ningĩ gĩa ndũgũ nake ti ndĩmũhikie tu no nĩgetha tu ndĩmũhũthĩre o ũtukũ ũyũ ũcio ũthire na gũtirĩ mũndũrũme mũũru ta mũndũrũme ũrĩa ndarakwenda tu nĩgetha akũhikie no nĩ akũhũthĩre ũtukũ ũmwe agũtige reke ngwĩre Amunoni rĩ endete sister yake Amunoni endete sister yake na mandĩko mugĩte amwendete mũno nginya akĩrirĩria nginya mũratonge etagwo binadamu wake agĩthiĩ akĩmũcorithia gwĩka atĩ gwĩtua nĩ arwara atĩ no areherwo irio tu atĩ no ahonire areherwo irio tu nĩ sister na sister nake nĩ sister akendete brother akĩmũtwara gĩtanda-inĩ na mandĩko mugĩte akĩmũnyita kĩahinya na mũnyita kĩahinya rĩ mandĩko mugĩte wendo kumumena kuria mumenire gwakirire wendo uria mwendete tando ari mundu tu wa utuko uyu umwe wimenyerere mundurume wa utuko uyu au kuhikia au utuko ucio onu wa kuhikagio kona ni mwatiganira honeymoon agakuhikio kona akonithania kwa ciari ha utiga rĩa thoretwo nginya kwa mũini wa rwĩmbo nĩrĩa ngũmũgwĩta mũno ire watuko mwe period arakũkiga wari watuko mwe marero na language cio nĩ thikũ ici ndĩmenya kwĩna andũ meha na wanona andũ rĩngĩ wanekora mwagĩa ndũgũ na mũndũ no kwa bahati njũru rĩ ari wo tukoyo akuhũthĩrire na nginya ũmũthĩ nĩ akũmbara kristire tandũ ari wo tukoyo wimenyerere mũndũrũme wo tukomwe ndarakwenda nĩgetha kũhike no nĩgetha tu ũguo kuonaga tu akũhũthĩre gũtige tagwo one man standard one night standard akwendaga tu tandũ wo tuko ũcio mwe ũcio nĩ mũndũrũme ũbatiĩ wona wĩcirie kerĩ kana gatatũ kana ũre tandũ ndũrĩ hau nĩgetha ũhũthĩrwo we nĩ kĩhiko ũretha na ũrenda kũrũgamia nyũmba na ndũrĩ hau nĩgetha tu mũndũ akũhũthĩre kĩmwĩrĩ na tandũ nĩ wega mũno baye baruthi rĩ ti atĩ sex nĩ njũru na mimi nĩko tũragia sex ta njũru na njĩra ĩrĩa njega rĩ nĩ njega no macemano rũgire atĩrĩrĩ
sex ndĩngĩrũgamia kĩhiko. Oh yeah. Yes. Itondo no ikone mundu wothe. Iyo kĩhiko akĩrĩa tutuete rĩu tũnĩ mwandainĩ ana kũreka ũguo atĩ rĩu nĩ mwandainĩ kĩhiko. Ona tiga ta ũguo ona ũrakarĩte rĩ ũkĩigua nginya nĩ ũramboeka. By the way, ona akĩrĩ gũkũ nĩ meciria kota ona nginya atumia marakarĩte kona mũtumia wa nĩguo akeiga ũguo tu. Na ndũrĩ kũmwĩka. Ona mũgongoni. Kana gakoma na jeans. Kana rĩrĩ t-shirt yarĩkĩtwo Kibaki. By the way, nĩ tondũ nĩ meciria kabisa na brother tũrĩkinya hatũcũthĩrĩria rĩrĩ maũndũ marĩa atumia mendete na marĩa athuri mendete tũrĩkinya tũcũthĩrĩrie na no one angĩkorwo ndũkenete thĩinĩ waku na mũndũ ũcio nginya meciria maku rĩngĩ ona stress nĩ ũkoragwo nginya rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩ makũrema so koguo nĩ wega wĩmenyerere mũndũ tũreta one night stand ũcio nĩ mũndũrũme wa kana na tũthigĩtie ngĩ atandatũ so wĩmenyerere na nĩ njũĩ nĩ manjũrĩte mũhunjia ũngĩmenya mũndũ ũyũ atĩa mũndũ wothe ũrakwenda akome nawe. Yes. Yes. Freud kiri rumoro Solomon Solomon no amenya kiri mundu romantic ataragiria nginya inioro ko inioro ko neira ihu no menya ngainia de tado meneni yo by the way ngainia de tado meneni yo ya bete no bibilia ri ndugia tukire muthejeri ngai wene inioro ikuhe niko nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ndingĩa qualify gũtuĩka mũthĩnjĩri ngai ĩni ũrĩa akorekera ikuhĩ Bible yugĩte mũndũ wothe ũtuĩka mũthĩnjĩri ngai ena kĩ so Solomon nake eraga mwendwa wake atĩ ena iniũrũ iraihu so na nĩ kũrĩ andũ ta acio mahota gũkũkwĩra atĩ ona makũhe nginya ngari makũhe nginya rogo nĩmekĩte atĩ no makũhũthĩra ĩyo ngari ũgatunywo ũtekũmenya ngũheka rũgano Muranya omweri kande mwege ko ngoi ikamenya muhiki wao ni amegiyaga muno akamenya nawe tuniju ni wendete go surprise go surprise na ngari kande gathi hadi ni imwe magacorana mwene akero man ni ukuria ngirithano ni ukuria ino ne ndiru turatha ithano wina cio kande kiro nginya logbook yes ne fake na madam ndaramenya oh my moka maiguithania kana madam ewe no BM eno ni yako mwene yako igana na indo ciothe nĩ ndihe yes mutigake mwera rucini nika hwaini fata ye mukawa arari mwire tigori gutire ndo tegwe ka ngari ni we ni ngore logbook nayo marĩkia rĩ yes rucini gutigũgĩkĩa gwakĩa rĩ yes kanda igĩtikie kĩohore kada ni yeye holide agĩthiĩ kũgĩra ngari ngari yake ĩkĩrĩ ngũre gũkinya hau rĩ yes ekagũrwo no ku haha mũroka nake ndũramenya ũrĩa ũraiga we ndũrarĩ haha evidence nĩ ha logbook twĩtĩkie rĩu kandeo rĩ yes mũndũ nĩ maikaria nake no nĩ endaga no gũtirĩ ũndũ ũngĩendaga na madamu ũyũ no atukũ ũmwe aruteta kirehwo ni wotuko umwe wotuko umwe no emenyerere we wata gutugana mundu wotuko uyu na hata gugukenia ati nginya nyumba nirakogoreire na no wotuko uyu billion yoka biyo kore Germany no igo horocio ndio ku Germany ku German machine sauti sio na German machine a big machine by the na me Farodi ndia me nginya tondũ mekwandĩka haha nĩ ũkuona andũ makiuga atĩ niĩ ndanekora na mũndũ ta ũcio necirĩtie nĩ akũhikia no ũcio ũgĩthira ona ũkĩrĩ mũndũ angĩmenya wĩ virgin ateng'eranie nawe koja ndũkĩrĩ wona kĩndũ kĩgama Arume nĩ mendete mũirĩtu gathirange aromenya no enje nginya tĩri ũguo eko nĩ gũgũkenia ma ĩtiri akorwo tu onokorwo ti gũkũhikia tu ũtukũ ũcio menya nĩwe tu atũrugaga nĩ niĩ ndekire ũguo
Hey. Arume haha. Hello. Gai ameni. No tendete mwiri tugathirange no no kama hupendi no Lulu Arume ni ogwati eni no wikore wicirite no kuhikia na no tukoyo otio mundu ucio kibaruthi hau ne toima na ndetike no nyita mundu ucio tandu yes oh yeah no abia kumona kuri hakiri ko gahiga icio kana ngani ya berero ndio na ukirendo haha uguo mahitukonete na atatu ona kanana ini na ndagutamburaga yako ona tigo uguo hau muthireira hau aba iguchate mwarikia kama nikio tarahe ataizo ndio kwa ya mbere hapo ina leo ndio chati eu digo é libo não me adiri que me de nosso quadra não é at least ai como geithini ona nie no wakenera geithisi tikurikia geithi ginya rona to hageithani ati karia sasa midele tu appreciate see isi woman handshake na handshake yale kadrona nie to woman handshake ruo uguo pu kana mundu ni umire ihenya niki oida ati ginya message uno jogo chat na hindi hindi mwana ki handshake ona guo ko kire kohoru ai tume hau hey to mundu mo gatano ni mundu metare kioneki tigana ke hau ndakira metare kioneki mundu meta baire tutikire farodhe no mundu othe anyite haha tugire Adamu hindi robirwo ni Ngai aigirwo mugunda-ini aigwo mugunda-ini ri agicoka keneo wira na Farothi tugire tiri ndahirwo job ahirwo work tugire hena tofauti ya work na job ni koja ni tikuhanirio na hanini ni tofauti nene muno so no agicoka kuheo mutumia ri ni ahetwo kiria fatie gwika na mundu urume wothe na vision tukiri horo vision ri ni kwenda kugweta vision uri fatie kumenya vision ni ki amenye who he is in God mundu remenya we ni wewe that's number one mundu remenya atiriri what his overall purpose as a male purpose yake ni rikuta mundu rume then undu ucio ngeniriri purpose yake ta mundu ni ki individual purpose yake ni ki tando mundu tewi tando mutumia no ne helpa ara ko muteithia kithini wa kioneki koguo mundu rume utari kioneki tigana ke mundu rume utari kioneki na harume shirika ngone ni aingi nenda gukoja mundu akoraga mandira kitaira kamboni eno kukutorera gungirira kendi ono gikihenio nginya kwira gitiginye wira na nderi nigetha kuwini kana riri undu uyu ri no ataru herume meho mebia no kuhuthira nagio uguo akoiga tamaka ithuĩ rĩrĩ nĩ gũkombora twaĩ nginya na nyũmba itũ tũrekaga ũkamenya ũcio ndarĩ kĩoneki ronda bũrĩ tugatĩrĩrĩ kũrĩa gũtarĩ na kĩoneki andũ nĩ gũthira mathiraga koguo nyũmba ĩtarĩ na kĩoneki ũngĩhika kũu nĩ gũthira thiraga tondũ tugaga atĩrĩrĩ tũkegũte kaũndũ gatuga atĩrĩrĩ kĩoneki rĩ tuga kĩoneki kethome na gĩthũngũ hatugĩte atĩrĩrĩ is a bridge between the present and the future kĩoneki rĩ nĩ bridge nĩ ndaraca ya rĩu na future yaku so ĩkũndũ rĩrĩ nĩkĩ gũkũnyithania na future hatirĩ no nginya kona kioneki na ni wega nginya mundu ekuhikia ikara nake reke akwire kioneki giake ni kiriku we ucio rwake afangaga atia we ri efangaga eonaga ha mwaka ucio ngi miaka 10 guka ri we afangaga maundu mariku mundu rume utari kioneki tiga nake Adamu ri ambire kuheo kioneki ni Ngai atana heo mutumia nigetha mutumia giukari akora kioneki kuri Adamu na nikio mundu rume wothe afatio kuona kioneki nigetha mutumia oke muteithie thini wa kioneki you need to have a vision no menya purpose yaku ni nigetha ukio teithio tari mundu rume angifutwo wira ri yes ni kuri maikara nyumba mwaka mugima etarije ati atirwo wira ungi mutumia no ra provide atagi kundungi ni hota mawira makwandiko mundu ucio na kioneki bali tugaga tiri na guthomera hatuga tiri the greatest gift Ngai aheira mundu not the gift ya sight the gift ya vision
ti gift ya sight ne gift ya vision ta Dr. Fraud igero haha nyoneri tugatiriri sight ri no toko igikone ndena kona hari no giriririo na maundu tondu ngiona hanene no vision gutiri kundu tangiona ukuona kuraihu muno ni urona rucio rwaku tondu wina kioneki mundurume wina kioneki ni arathie handu yes that's the thing no kioneki mari na ni na Fraud to nginya korwo wandikitwo wira asa no korwo ndiri mwandike no heka wira areka ni ngire murata wakwa njui in fact endagie no meruta wira ki kwendia macungwa na agurite ngari nya na gutiri wira ungi ndari nduka na ndakomborete handu endagie macungwa na mugogoteni na ngari nya macungwa na mananathi na mugogoteni na ngari nya yeah. So nĩ wega gũkorwo na kĩoneki yes andũ mũndũrũme ũtarĩ na kĩoneki egũtwara mũtumia kũ rĩu thaa ici ũrenda kuga kwĩ mũndũ thaa ici na mũtumia kana mũtumia ũratũthikĩrĩria na mũthuri ũtarĩ na kĩoneki atĩrĩrĩ ndũmũrie ndũikare thĩ ũmũrie ũmũrie atĩrĩrĩ rĩu werĩ ũbangaga atĩa mũtũrĩre-inĩ ureciria atia ureciria atia one ukura ndireciria ni ngwiciria yana riri no mukomborete thaa ici yes muthuri agikwira atiriri miaka guka ndirenda tuko tugikomba yes Fraud ni wega kumenya atiriri kwi andu meciragia atiriri ati ni ngabanga undu ndona mbia ni cioka ri ni ngacibangira cioka tutibangagira mbeca cioka na ndiginagia ni andu aria mabangaga uhoro wa kindu ona matonete that's it gukira mundu thaa ici haha ungimuria we ungeneo milioni imwe ungikanayo atia mwire abangire milioni imwe one ndangihota ukiona ati nikiona mundu no aneo milioni imwe kindu kia mbere gwika ni gucenjia kuria araikaraga mwikirire kuria araikaraga cenjia na tiga uguo ni milioni yoma na ndarete rengi no auma nyumba athie nyumba ya goro arafu acoka gura nguo cia goro muno unjire atiriri mbeca icio gwithira nginya Java gutwaragwo Java ni kuria pizza pana mutheri mundu ona kuu gwitu ri airu mbeca cia kahwa ciari nyingi muno ni mugunda endirie akiendia mugunda atandu ndakuitwo ni taxi aumire kurikaraga agithie gukomboraga Thika ati arutagwo ni taxi Thika akinukio kwa nyumba mbeca cia thirire nginya keaga uikaraga ni wega gukorwo na kĩoneki mũndũrũme ũtarĩ kĩoneki nini niki korwo na kĩoneki atĩ thaa ici ingĩkũnengera ngiri 50 ndũrabatara gwĩciria ũragwĩka nĩ ũramenya no njĩka biacara gaka na mbeca ici ciganĩre na nĩ 50 mũndũrũme ũtarĩ kĩoneki nĩ waki ũguo airĩtu yes kũhikĩra mũndũrũme ũtarĩ na kĩoneki nona thĩna ũgũthiĩ kũmũteithia kĩ na mũtumia nĩ mũteithia ya gũsupport kĩoneki kĩu ni ũguo mũndũ ũtarĩ kĩoneki ũrasupport kĩ ũthoko kĩhiko-inĩ wenu wĩna kĩoneki na nikio kora nginya mundurume ni ahurirwo ni ahurirwo pi so anyway so mundurume cio mu avoid mundurume wecirie mundurume mundu ndatenda kuhikira ri reke njire kioneki yake ni kiriku ati the true lack of vision so me message at the lack of vision, a friend left their girlfriend due to corona. He went home kukaa na mama yake. Guy. Imagine. Na by the way, Fraud no merariki. Haha wadada makire handu ukoro makiandika. Magikore ni ndana kona mundu uramuria bangaga atia muturire-ini. So uranyenda tuthi tugeke atia. Ndangikwira. Na menye kindu kiambere mundu akwenda ni kumuria television yaku ni riko. Okay. That's the thing. Na riu mundu no ikare kiuria kiuria. By the way, yeah. Yes. Nigo tuhe namba yaku ya. Tugerere message gwaku kana WhatsApp. Oria kiuria. Tugia kumucokeria hano gucokio baadaye. Yes. But number 0726 511 792 0726 511 792. Okay, we nawe urerorera tutumire kiuria haha. Yes. Wewe YouTube subscribe tutume kiuria hau. Yes. Wewe kule Facebook tigire no wa share video no kuri group kadhaa ketha andu aria mena kuja hihi mena andu tacio ri kumenyera uhoro ucio wa. Yes. Amundu ona itagwo Shiro Real. How will you know the guy just want you for one night? By the way, nitugire wega muno. Kada icio ni nda
Bũrũri-rĩ, na nĩwega tũcokie mũndũ ũcio tũmũteithie tondũ he andũ aingĩ maroria kĩũria kĩu-rĩ. Ĩni tondũ hena andũ aingĩ marona makĩũria kĩu marigwo-rĩ, ĩno mehe mũndũ kwĩna nĩarakwenda no ndarakwĩra arakwenda akũhikie. Ndakũheaga gĩtũmi atĩ niĩ magũkenagia ndagwĩtaga ũhoro wa kĩhiko no gwĩtaga ũhoro arongoreirie nĩona arongoreirie o harĩa arongoreirie ndararongoreirie kĩhiko no arongoreirie o harĩa wetha ici harĩa ũkinyĩte-rĩ tua gũthiĩ kũhũthĩrwo kana mũndũ akome nawe ũrenda mũndũ mũgwaka mũciĩ na rĩu mũndũ ndarakwĩra nĩarakwenda agũtwarire auti mwe nĩnginyĩte mĩaka 2 ndarĩakwenda nĩgũkũhikia mĩaka 2 bati tũmahe idea gũthiĩ mwanake agĩkwenda-rĩ amũrie ũranyenda nĩkĩ yani ona yani ũrenda ũhũthĩre kana ũrenda kũhikia ona arĩa me haha ndĩ mũndũrũme na no ngwĩre haha ũngĩenda mũirĩtu na ndĩrenda kũmũhikia na nĩ woragĩra mũno harĩa mũkĩrĩ tondũ ndĩrenda atĩ kwĩyoha ndĩrenda kwĩyoha hapo ndo yale hata tukomwe ukona enogi hapa gikurenga topic ukona ndĩrenda kuoria mũndũ ũngĩkona mũndũ mwenegejete mĩaka 2 yangi ari watu komwe mwarekanirie bũrũri ũkona mũndũ mwenegejete na mũndũ mĩaka 2 na ndakora mũhikanie nĩkĩ mũreka what are you doing na no arenda gũkũhũthĩra nginya akwĩraga oke gwaku nawe-rĩ kwanja tiga ũguo ĩrũme nginya kwĩ arũme matendaga gũthio endaga gũka kwa mũirĩtu ĩni atĩ reke njũke gwaku we tiga ũtinde ũgĩũka gwakwa tondũ kwĩna mũndũ kana kũrĩa nĩgũkangagwo mũno ndarenda kũndũ macenjanagio ndarenda amenyeke nĩ kũrĩa aikaraga mburoti atĩ nĩkũrokĩte ũngĩirwo hata gũthiĩ kũu acukwo tũkũraĩ no ũngĩira wĩmenyerere ũtukũ ũmwe. Okay, tunacokia kiu. Kwa mũndũ ũrũme namba ithatũ. Twarĩ kiu wa gatano. Twarĩ kiu wa gatano twakĩaria ũhoro ũyũ ũtarĩ na kĩoneki. Rĩu haha nĩho haritũ barũthi wa gatandatũ. Mũndũrũme ũtarĩ mature. Mũndũrũme ũtarĩ mature. Marriage is for men, not for boys. Na nĩkĩo marĩkũ mũgĩte mũndũ agatiga ithe na nyina mwanyita mũndũ agatiga ithe na nyina so koguo no nginya ũkorwo wĩ mature one mentally mature emotionally wĩ mature physically wĩ mature na spiritually wĩ mature mũndũ ũrahota gũtiga mũciari nĩ mũndũ mũgima na nĩkĩo mũndũrũme nĩ wega onokorwo nĩwendete mũciari waku kĩhiko no nginya ũmenye haha no nginya ũtige mũciari mũndũrũme nginya agĩka ũndũ eragwo nĩ mũciari wake ati mathi ndesi yeye kuiga ngia mwana tukaranĩtie na kĩrũ mwaka ũmwe tũgĩe mwana rĩu jiga kana gĩkĩ ndangĩtuĩra matua ici nĩ wega ũmenye atĩrĩ mũndũ ũyũ ũrĩa nĩ wega tareke twarĩrie barũthi Adamu na Hawa rĩ no arĩ mũkũrũ Adamu na ici Adamu na Hawa no arĩ mũkũrũ kĩrĩ kĩo ndĩrorĩtie nĩ mũndũ ũngĩ atĩ no arĩ mũkũrũ marĩ erĩ na ũmenya marĩ mĩaka yao nĩ iganaine no rĩu no ambĩte kũguo mbere kĩanjũkia nĩ hau twambĩrĩria hau barũthi ũyũ warutwo rũbaru-inĩ arutwo thikũ ya mbere kana ya kerĩ kana ya kaigana twambĩrĩria hau katwanjĩrĩria hau barũthi twambĩrĩria atĩrĩrĩ no ambĩtwo mbere nĩ Adamu okay twambĩ tuge atĩrĩrĩ mambĩte kombo marĩ erĩ mbere marĩ hamwe Ngai ambire kĩũmba Genesis imwe rĩ marĩkũ mugĩte Ngai akĩũmba male and female maroho mao their spirits ikĩũmbwo cikĩ mũthenya ũmwe haya mũndũ nĩ roho kana nĩ mwĩrĩ mũndũ nĩ roho koguo maroho mao rĩ marĩ maenji ĩmwe kana matirĩ maenji ĩmwe sawa sawa no rĩu mwĩrĩ rĩ wa Adamu rĩ ũkĩũmbwo mbere mwĩrĩ ũkĩũmbwo mbere no maroho mombĩtwo hĩndĩ ĩmwe roho ũrĩa wombĩtwo rĩ ũgĩkĩrwo mwĩrĩ-inĩ Adamu ũgĩtuĩka rũrĩ Adamu no Hawa rĩ arutirwo ha Adamu rũbaru rwao rwai no korwo mĩaka igana nenda
Wenda twiciria baruthi wi haha we mwenyewe ungiruta robaru ri robaru ru ruromba mundu ri ni rukuruta Adam. That's the thing. Koguo robaru ruru rwa Adamu ri rwathondekire Hawa ri rwakiri rukurwo ta Adamu. Oguo ni arika mari arika Adam na Hawa ri mari arika so na mari akuru anikio mwanari amwetire augire one woman netirwo man actually because marriage is not for boys na ndurona kindo kiuru baruthi to hiketi mundu tari mugima ona to mutumia kana muthuri ona we hiketi muri tari mugima muri kikanagia nake uri koraga maundu maria we urabanga we ndari ku no rĩngĩ handũ mana define ũgima na mĩaka tondũ mũirĩtu tũrutaga wĩra nake akĩnjĩra mũthuri we rĩ mareganĩte na mĩaka 10 rĩu he kiugo augaga mũthuri wake he hĩndĩ mwamũgũthire rũhĩ kiuga kĩu ũndũ akĩrigwo ũndũ no mũgĩ kweli tarĩu for example nĩ mũndũ mũnini kũmũkĩra rĩ is that a boy or a man? Rĩu naho tũroka rĩu baruthi nĩ hau tũroka nĩ hau tũroka gũka twambe tuge atĩrĩrĩ kũgimara ti mĩaka kũgimara nĩ meciria na tuge atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ mũtwe mũndũrũme nĩ meciria nĩkĩo etĩtwo head nĩ meciria nĩ muonere wake na mũiguĩre wake na mworerie wake so haha mũno na nikio rero ni egutiga niguo rero ni egutiga mundu uratiga ithe ri na nyina ni mundu mugima no nginya mentally so ti kugimara miaka no kona miaka mingi no guko ndugimarite tumuguru ndu waikana mundu mukari nake bari aya o no wari o he mundu hende ai warite ri ni acerirwo ni aratatatu atio mariana no umwe ndaragia kari kanini getagwo erihu ko hende gakinyire kware thino wa aifu thatathire kiuga atiriri ngwiciragia ukorwo ni miaka okoro ti miaka ni ugima guku to baithe ungikiona kindu twa miaka 25 kindu tukarari tarega 40 ke no gima so no wega kumenya atiriri mundu urahikia ni mugima na tumbe twari haha na nturi haha for example for uthiri tuge mutumia ri ena miaka 60 no mwanake ena 30 magihota nate ura agiciria horo wa menopause we ona kemia kieria na yo that's the point ona akigeta tuna ini you see ole ndare siri horo aciana inge ole siri horo aciana so still no wega gwiciria ni menya metugaga ati age ni namba no wega gwiciria no kihikanagia ri ningi mutigetirete miaka mingi acha ni ukuhingisa especially tuonaga ati mundu rahikia ni mukurona na miaka 20 ati wina 30 ati mwanake na 30 ati mwiritu wake na 50 uka ni zuzu ru utajira atiriri mwagia mwana ri no gathia kumurora and then on a conversation ya nyuri ilikuwa wale to out that's the point wewe wina 30 ala siri horo out uri ni anogire nyamucio na aligo ni ndo icio by the way hey ndirigite gukenira mutumia ungi akingenia muno akijira atiriri na ngitheka muno akijira atiriri ati muthuri wake aramwira atiriri ru mutumia ni arenda horo agitanda muno tando mutumia ri ena miaka 30 no mundurume ri ena kuma 65 guthii na iguru ruwe no kenu no hau ni miaki ru arakora atiri uyu ri anahikania gateana akahikio giagate so aramwira atiriri asa ntukurire riu ru mutumia karigwa atiriri nguriria ati arandi thate no muthuri ri 65 isi ona matimwiciririe no akora na mbeca no he mwena uri saya so no wega korwo atiriri onako ndirari horo miaka umuthi ri no korwo mundu urahikia ri ni mugima no hote ko make decision ciake atari ko make ro ni mundu ungi ndurona mundu hikanitie eragwo ni andu ri agweka na mutumia ucio waku muhure tani ti mwega kwaja ndirakionire arugamite na baruthi kurwa ndera ngocambithia so mundurume ucio ngi baruthi na no afata muno mundurume uyu na ciuria no irorio guku aya ru tu mundurume
aikoni ndo kuhikira mundume no menye mundume ucio ena addiction kana ni drugs kana ni njohi aba wiciria atiriri ni kuhotana na addiction ino yes kana ni muhikire uguo waje gwetha kevas no kumenya atiriri mundu eko ni addicted na drugs addiction iyo ni ndamuhikira arafu tuingira nyumba aikoni ari mu ni uramwenda na addiction iyo ndarahota gucenjia ri mwahikania nake na ndukanaheni no mundu wahikira mundu aikuru ena kindu kimwohete mwahikania nake tondu nona ndaugire hangi watirire he mundu ngagaca nie ati mundu uyu ni ngumuhoera acenjie uri ciana igana manekora hau nonaga ni akuini so no wega ukihikira mundu na addiction abo menye ino ni nguhota gutoria ri kandi gutoria na kukirima ba gutiga ni no ngira ndandike agatiga mweri umwe mugakorwo mwahikania ona tiga uguo kiri mundu ukakanitha na akahonoka na tikuhonoka no ithera aronire no dada tonira na no tiga kuonera qualification macio mao nyinda kakandetera nyua kanda honoku mutiga kunyonoke that's a point kwaje kanitha na tuke wako haya atuke wako haya kile kwaya na heo kinya ka position ayo position kwaje atuke kinya mutongori wa thuri kuma hawona mundu baadhi ndanakana ndo mahigicetwo guo na ni wega mundu okone kanitha-ini ri na ni tuka wa kanitha-ini nikio tuika time nduri hindi mundu agioka mieri iri na tuka musirika na soke gwende kuhikania ucio uri acha no kinya tuone ni take time kogu arokite ni tando akihiko na ndore mokite kanitha-ini mahikanie tondu kire mundu ngiona kaire tukale ndikona mamui amenye bas uria gwika yes agwatire kaire tuko ginyaro na kuria gathomaga ni ndanakio no guo ona urathikirigithe na urachite na githe nduyo ginya ona hegeso ni mundu ona hegeso ni mundu ratio no kanitha muno waso kona ginya ne nyua bangi nduramenyaga ndugika undu ratigo guo arakora ru ni muthuri guku ndukunjira kwaja akakora ndi guthika kanithani kana gakora ngira ni addict wa mundu ta pornography ni mangi utangihota kumucenjia tiga to guo ugikora ginya mundu uyu tiga uguo mundu uyu ohetwo ni masturbation na ndahota gutiga kana tiga uguo ugikora mundu uyu mwe nake ri no arume angi ni ona keigwa cases ikaneti ukimona mutumia wa ndungetua ndio ri ena kapo hando ena kapo hivi ena mundu uyu ta hando orarigo niki mundu uyu ginya takuragia maundu mangi mahana atia kumbe hena mundu umeoragia ena muthuri igite hando ti mutumia muthuri igite hando ni muthuri wigite muthuri ungi arehagira nyumba nduku hici maraigana igite tano ena mutumia na igite thuri atano hando so no wega kumenya mundu uyu uri addiction ya nayo ri ni nguhotana nayo ni nguhotana nayo ndio mena ndugigiza tafari na menye dada ta brother ni oka kanitha-ini na ni ahonoka na ni ajia ukurota ati ni ngunda kugurira sahi na ni mieri iri we ne ati hey maka ndathimaga kai ati ndana legia ikono hetu kwa rekordaga ati koda no gutumire oihe namba hau no athira no menye mundu rume no mundu rume ona iko na addiction ya ile hini no menye ne arathime na kwani na wadada menye arume ati akora intro para mundu mama ara introduce ko wow this is my future dream guys this is my Mr. Right ni koja tigo to guo ne rona te kiroto pastor confirmation pastor omwira sa pastor shodanye de and that's by the way nikio no tore mundu pastor akwire wimenyerere wesire pastor ne rakugiria mundu ucio ata pastor ne kore wendete mundu ucio nawe pastor ne ora ndika hikio mundu ucio niki pastor itutibwega so no wega kwimenyerera addiction tondu no ukore mundu ucio ukihingisa so ucio ni mundu mwakigana ri woi mwathani umwamugwanja no mwaka kanana no wakigana tugizama Tulirio muno goko ucio ngi na ni ngodo nyito wega muno ni self-centered man
self-centered man. We endaga tu nowe tu. Ndagwiciragia ona mukiari na mutikanĩtie nowe tu wenda nowe atiri ndungi atiri mundu ngi nowe ona atinda agicicio-inĩ nowe enda kwirora kwiona maundu mothe nowe tu eribaga tu ndakuonaga handu. Watch out for a self-centered man. Nĩ ũrĩa ũngĩkũhikia mwenye mũciĩ-rĩ that's a point. Ndaragwiciria handu ona gukire athuri haha omeguragira indo no matiguragira nginya mutumia kindu ini ukona nginya we ona tiga uguo ona no wone we mwenyewe areka maundu mothe nginya arethuta no ndeciragia mutumia na arume acio ni ano gatori uguo ri no na mathi kuria karumu karia arume acio ri nginya as much as they are satisfied but ira kumeka no atuika satisfied faruthi urahuthirwo ni roho akire gukire uguo makoma hana uguo matire hau makeni uyu kana aja we akinya kana we umakore osops we akinya tao akinya agotiga uguo we tigokio niki ni githurai rurerao rani akinyire haruthi wa gwe tondu wa bata no menya we atumia ingi uria macakaite akakwire gutiri kindu giko gikiega kamukinyire tauni inyueri na aramu no wega riri thi kamwakura wega ini na mwera na mwisho ni tauni ana gaburothi andu aya ari tuge atiriri ona kwi andu makuraga mbere ukona ukona mwarikane wega muno muranjirie rugendo thika no ru weri urathi tu kurite pa gisi no frothi gari Arume ori we ni ui ndugitwara Arume gari turira rimwe isi ndepikaga ihenya ini ona ga nigia bateria maguta hari hagirire itanambia guthie itui hamwe ukiheithia ngeji isi no mundu ati urathi Arume ti gari uthiete self-centered man. Ini. Mukinya muone tawo keyu ni rabatara kuoge. Ini. Nike murumire ti undu umwe. Ti mundu no urume na ihenya na kwenda maturuma na ihenya. Na gogu wale. Mundu tondu we fatani akinya. Ini. Du ta imagine ru mundu na mugutura nake. Mundu waku wothe. Otiga gethora ikeyu. We korwo stigirwo thu muko wambagiriria. Imagine. We sirio horo ucio. Baji atumia ingi. Matigairwo juja. Umutumia ucio thia yake arageria mwezi. Na nikoragwo mutumia ucio ma agihota agikora ko bahati njuru akore mundu ati ona no arakinya tauni mbere yake gwaku gutigacokwo we hani hokora mundu kiuria tiriri mundu rumena macigana mathimagirwo hau na hani hokoraga riri wikio kirathi kia ngari kwa ngari ko ihama uguo oh yeah he ngari igukuruta thika ndonde gigukinyia ngari ndingi gukinyia coka gukuneana aitagira maguta njira ngari wali ikinyaga ndani kia baterito kani kuingia hii ngine ni wali bia muko muko imamu kinegena niku ni wali magaha kinegena no ni oriku duge ai tigo guo akibara tukataruo tha ici ne ndio mundu ngi arigwa hiyo kiro muno aririkana erige to kinyana yo fimia keta no mithiru okay ni uru muno kwenda atirese ne mana ale matakinya gari
Mutumia auga dana kinya muthuri akamwita mara. Ici by the way na nĩ wega kwaranĩria ũndũ ũyũ. Ningĩ nĩ wega andũ maranĩrie ũndũ ũyũ tafadhali. Na wathuri tumere. Tokorwo no wakinyaga. Yes. Yes by the way. Kinya handu gitiga go. Please. Yeah. Nĩ gwa bata. Yeah. Na bũrũri twajĩrĩrio wega mũno. Bũrũri kĩgutu wega mũno. Kwambĩrĩria na gũkinya. Reke tutige kwambĩrĩria kwambĩrĩria tondũ he mũndũ ukara ino ndĩrurumĩte nĩ anjia gũthiĩ. Rumia ngari muthie wega. Reke ciothe ciambatie maguta. Ciĩka wega. Kũgũrũ nĩ kwega. Ini. Bũrũri watũma njigũĩta ngoria na thiomi. Rora maĩ. By the way. Kaka wĩirũ keho. No kinya wĩirũ tondũ no yahota kũrĩa ngirithi. Rora kana ĩna wĩirũ. Yes. Yes. Egucie maguta. Ai, ni oguo. Eni. Tutue hamwe. Akanitwe kile sana mizao. Anambia wakana. Hey, wende nĩ wega mũno ati no ru mũno gũtuĩka we no yo renda ndũrenda mũndũ ũmwe nake ndũramwĩciria reke twĩciranie maũndũ-inĩ mothe kũgũranĩra indo nginya wendo-inĩ nginya maũndũ-inĩ maya mangĩ mothe acio nĩ wathuri sande gwakinya rĩ makanitha rĩ mutumia na ciana idokai ni by the way tuma tuare handu kai mangĩthuru thiĩ kwĩenda nĩgĩtige gũthiĩ kũrĩa nyama wĩ wike imagine na tutwaraga mutumia kũrĩa too bad self center mũndũ ũcio mwĩtheme mũno ũcio nĩ gwati handũ ho twahutia ino menya ta ici andũ ingĩ na kile gĩtũmĩte nginya masturbation ciũre nginya mũciĩ nĩ haha no na handũ hau and you see by the way gĩtũmi kĩa ngari nyingĩ kwa gũkinyia andũ rĩ nĩ gĩtũmĩte hiko nyingĩ tũre na bara imwe cionekanaga mĩciĩ ciumanaga na hau no na hau hagĩa mũkinye inyuĩ maũndũ nĩ mũguri ũtakiona nginya mahĩtia mũciĩ nduonaga tiga ũguo mũratuga mũthiaga kanitha mũrĩ ahonoku na muma rũgendo rũcinĩ rũu na mũtinakinya gĩtingĩthomeka mũtumia ndangĩigua kĩndũ pasare hujia kĩrĩgwo kwatĩra mũthuri ũyũ ĩra mũthuri so no wega tafadhali andũ meranage nĩ kwaranĩria mũrega nĩ ngũkua niĩ msojo hawa kanana jaita maithori ita maithori bani fruit ya handũ ingĩ meho no menye masturbation ciingĩrire pornography ikĩgiria arũme aingĩ igĩtũma arũme aingĩ na nginya spiritual husband magĩũka igĩtũma arũme aingĩ marũmwo nĩ gũkinya so tũkũmahoera by the way mana kũngĩkinya wĩnake tondũ rĩ kwarĩria atĩ andũ arĩa mataingĩrĩte ho kwĩ mũndũ ũratwĩrorera nenake nĩ ona ciũria icio haha kũngĩkinya wĩnake nĩtũgũka hau na bũrũri reke ndĩmũmĩrĩrie mĩrĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyonete andũ matarakinya magĩkinya deliverance akira mutumia ikarite na mundu ungi miaka 8 muthuru wake ndakinyaga akimura ndakohe riu mwaka uyu nie ndirikana kirori gitarurumaga aikundu gukinya ringi nie nguthie bathi mutumia akingenia okire mahoya tukihoera muthuri maundu make ri Ngai wathondekire Ngai ni wathondekire Ngai ni arurumagie ngari itararuruma na ni akinyagia mundu atarakinya Ngai kae undu aremagwo niki Ndio na wako ni tiki. Ndio na tiki. Kwa ndio gari. Good cancer. My all-time program. Wow. Na kosi ya to obio gokinya to biere ko counseling. Maũndũ magĩtũreje kũigĩra harĩ. Yes, that's a thing. Na bũrũri tũmere atĩrĩrĩ ndika nĩ Friday makanĩrĩ tugoka tũrĩ andũ atĩrĩrĩ mathani 10 ma mũndũrũme na mathani 10 ma mũtumia
mari fati kumamenya mabata muno ndo ahuteri ha tutana ingira ria kenda na kutiria thani ria kenda hapa kuna bahati kujipata ni rahisi, especially for those practicing Christian dating. Maombi muhimu. Yeah, na bathi turuga ni ya atiriri at least tumenye maundu maria fati kuhoera na uria fati gwika. So wakenda no afata muno haha ubati kumumenya na ndukarigana na tuga ni a violent man or abuser, mundu wa kuhura ka mundu wa kurumaga mundu wa kuhura tigima mundu imagine mundu wa kuhura akoyagira ruhiu na mutihikanitie imwahikania atena arakona no akwendete how no imagine mutihikanitie no ni arakuhura imwahikania oi. So no wega muno na farothi to sothiria haha teno mariko mugete hevacie makagie muno tukameta ora wega muno to mariko mugete handu hawikara nyumba ina mutumia wa bara wa kibebe atikafa gwikara nyumba iguru in fact mariko mugete thino wathimo atikafa gwikara weru-ini gukira gwikara na mutumia wa kibebe wa bara wa haro noguo nginya muthuri wa haro wa kenda muthuri wa bara umwe menyerere nduri hau nigetha uragwo nduri hau utinio mutwe kana guoko ate ugikiriria so ukiona mundu akuhuraga mutahikanitie wimenyerere no to nginya kuhura direct mutahikanitie that's the point ona bara akakwera thimo muthenya mugima mundu cio arambia kuoneria reactions ne ekonia gukirira muthenya mugima ate kuya thimo yako ati ni arakarire mundu cio koro uma hakuhi iyo ni bara rothi hendi to iro thimo muthenya mugima ndunjuri radio inde fulani ahorerwo rio niki ndunjuri hendi muturire ihana mutumia wakwa hendi atanjurire thimu ndukoiki mwathani ukahura ndiroyo na ndirarengwo iraingire karira nie ndukoitio itoirwo hendi ndikanitie manaigu ati mwendire no wina nyingi wina muhenyi no ruthina wari nie na nie ndari thina ni tandu riri ni igure ni anyendire na ndira muhe assurance ati ni ndenda tuhika rwanyita riwe ndia muhete assurance ni ndenda kumuhikia no ni rigwe wendo no ikiri atia akiona ni nguthire ni wendo ru uria gwika niki ni kwa kuoya thimu so ene umenyere mundu okurumaga na mundu wa bara wa haro na haro no wega umenye haro ni cia mithemba mingi muno mundu wa haro nikirona nduku ici andu makiuragwo no wega rore red light ndu oruwi no age gukuhura aita maguta muhingiririe na cine macinagwo muno yero megathemba keho makira that's the point ndu kimya niki araruga taru na ona nyu muhikite mutumia utagikara hau utinio mutwe ona kabambe we fute marakara marikire mwaragiririe ndogitinio mutwe hau we no wega na ni uru muno muthuri kwiraga mutumia ni ndikuraga ni ndikuraga farothi ciugo iria twaragia ni ire hinya no kira mundu akora ni arikuraga ciugo icio itangikanjwo ni kuri maroho mokaga makoya ciugo iria ciario magakinyaniria uguo riria kapura kwa kahingo ciugo icio no kuingira ikaingira huru okora ni oraga mundu so no wega kumenya ciugo ta imagine mundu ekwira ati mutikanitie na kure no ngurage na mutikanitie akora no ngurage ni no ngurage na no mekwa nduginya mara wagira tukumuera thimu that's it na mekwa ndo marakara mahiu muno hata guka nginya ngora akunyitania uguo we mundu wina mundu tocio na ni ahimuhikire ria yes farothi ni hotoro kumenya atiri mauma mothe twari haha yes ni twamba twateithia muiritu utahikire no ri percentage nene ari me haha ni re mahikite already ri menao thiete hathara ni matigane tondu ni mari Arai Ikumi ari umwe wao bathe ni to kana to ne atiriri urikana gutio ndugai yare mago no egonyiti uguo gutiro ndugai yare mago so kana wahikiire mundu toyo kana mundu wa kuhikirie ndetikitie mwathani kana ndu menyete tonu ari kwero mundu andu mahenagie mundu ena mutumia na akora ndari agakuiga tauni na muikara miaka itandatu atare gutora gicagi na hindu kagia ciana cigana ugacoka kuririkana na kumenya na kwirwo ni andu mutumia gicagi ru
ugwika atia na no wamenya so ugakora riu ri ugekora ugwikara oko riu no ko kwenda babatara guteithio mundu oh yes like me riu tutina menya like me neha ni kuga ni athiete kana horindi kana nduri so mundurume wa muico nigetha turikie na haha ni ha bata muno is a playboy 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 wa guthakanira ena we umuthi rucio na wanjiu muthenya ungi na wanjiku mundurume wa guguthakira ni player tumwite uretagwo player wimenyerere player ta ucio no ukoraga nginya mubira ni ngeria no akaurega tini ndengeria bao yo ti yakwa ti yakwa ni kuri andu acio mako mahana uguo ti wewe wike muriko andu acio gocito kuma he example ya riri yes ya andu magithaka mubira mubira ucio nduikara naguo we wiki kirio rio ciokane ucio ugacokerio ndukune urio kunetio kane ungi ugacokia thutha riu uyu aturaga uguo kuri uyu agathii kuri uyu akona kuri uyu ungi ona mugikora muriana mwena nda mwena nda muriana na ti surprise kuri ya sa ni ona kuga tiwe akora ni tuothe niwe marenda na kanita ngoma kwa ona ngikora nie maitho na makoro mu mugatiriri ni manyendago manyendaga ndikane uri hana manyendaga guti mundu tendagwo ona ndai na muno manyendaga no ni hafatana gogatua matukamenya atiriri ni uyu no uyu nanjenda ni ndirenda uyu abisa no tiga guthakira mundu ni ko niramenya mundu mwathikiri ni urathakira mwiritu ucio niramenya wina ngiana na he uria wendete piu ko takitika kumuthakira negere at least na kere endo ni mundu ungi no ni megufatana mamenye signs ciari mundu tare serious na nigetha uthi utiroke mubuata ya magirira the wrong person dai na wira waku no urehotha no kwa da hakwihotha na ni kuri kinya ke baina hatokora kwa bahati njuru uroya mame thimura kwa bahati njuru ndogwe kwa bahati wahota gukora ma atumirwo njega yoyu agatumirwo njega yoyu gatumirwo iwe njega ena njega ta Ikumi cia andu ene na yakwiri oho niki urakora mwahetania muthenya umwe akoya njega amekira Facebook no kwimenyerera ona ugitumanira bice yaku winjiga utumire mundu na mutikanitie imonge kahitania ona ni haki ni haki ndakuhikie akuhikie ri agutarie ta Solomon taragibatara bica ni ukiri bica nyumba already we bica igitumanagirwo guku playboy go playera muno no gukora uconorithitie muno na ringi muhonoku ukiri mundu ekiri uguo agiura bica dio ne kuwatombaga kiria group ya kanitha aya hendi gutiarite delete for gutiari kiria ka delete for ndio makombe kau gateithitie ndurakora mundu turoka turokire kinya message ine ya Facebook gekuo ayigereire uguo agicoka ni mukiu FT group no wale tuatiga indo cia kukuga mokera guoi akira mutishirute shirarutwo parothi ruga atia na ndirakora wina video hapa no graphi utumire mathaini ru wahengezeria watuma ngurubu ina mathaini ru wacoka wa panic uguo andu ekinya ni kuri delete for all kana bica yaku kwihurite ugakora yathie wi pastor waku yes so acio ni Arume Ikumi ari utanatua matua ubati gwiciria horo wao na ikinyanirio kuoya na ndiramenya hindi wengi boruthi haha Friday dika tukacothiria mathani macio Ikumi
katwa mamurume kana mamutumia we atiriri by the way ni orumo no ngorwo ati twayemera mwana omwe Friday ni riti 10 ni riti 10 aria wona obati kwamba ukahinga maitho ukamba ugakira Kehigize. Ndio hatikaga gold digger. Akiri ona bemwe. Gold digger kina bemwe. Uti ni bemwe. Okay. Yes. Esther Basaris. What we told we need. How come out? You have touched me. Yes. Oh my God. Ugeko iga. Real Timo players ni wengi sana. Kwa nini wangu mwana ni tuigwire madhama huyu. Okay, VG Blessed ega Playboy hapo kuna kindi wengi sana. Ugea koiga tiriri. Kunyogwa shigo ati ni being romantic. Wakogera hamsega needs to discover your partner, openness in marriage. Yes. To know where kujua mahali yanakuzwa. Iko elewa. Hiyo sasa unaweka kama stronghold. Yes, unajua stronghold. By the way you ndio one. Unajua stronghold. Adia stronghold ya modo nereko. Ni. Akone ngigo menya ni ngigo. Kule kukire gari taka na wakia. Yeah. Ati kwa hali kwanza kuikira safi kwa wakia. Ni. Gari taka na wagua. Ndio bako na mwana ndio. That's it. Ndio naga. Hado kana hako goro ini akahu. Yes. Akia hali. Abeta shua. Ni. Ndio gomenye. Ndike no agakuruta farothi riri. Muno me tweka breathe. At least na breathe out. Aya, na kulitithia wira moko wira wamo. Yeah, yes. That's the thing. That's the thing. Yeah. Tuno moko no makenyita gari. No, by the way, yeah. Ndio no. Gari ya kawaida ri. Moko manyita kebara. Yes. Gari ya kura. Yes. No ri. Etakurite niguo moko manyita. Ni. Ona magoro ri no nginya kumenya haria mahutagia. Tondu nigetha makiria mundu ni igure roho araria na kanitha. Tawa Anastasia ni ase rero. Noriga ni atwendete muno kuirora na YouTube. Yes. Haya tuthie kuri mundu gwitwo Real Timo. They start abusing you after you get married, so you will not know. Rudi na kwa hiyo mundu mwaka igana. Agwisi araria riri uria wa funjo wa kurumana muno ate majege kurumana ekate. So mbona kwa hiyo nimechelewa, lakini mimi na be tumetega masikio. My good God. Kwaja hau ni hega. Tondu na mehe hado hega. Haya, ngiga tiriri. Orocio ni uthire juu niko Saudi na oh my ntwamenya okay fine okay mhodika wa jiko ko igatiriri yes ni manaria matakinyaga mutumie okay ndo gothomete okay ko gutigo matawa inene hare tukugaga ni hare hakiria leo kuna waka kuiga mafundisho mazuri kweli usemwe. Serious question. A lady got married to a man to a church. They did a church wedding, got 2 children, then the man decided at yeye ni guy. Sasa huyo mama, what would you advise to that? Faradhi tasokera kiuriki uriki. A lady got married to a man to a church. They did a church wedding, got 2 children, then the man decided at yeye ni guy. Kushireke bikomuthira na kirege. We na ndagwira ni urumo no by the way no kona mahikanite bali niko kona deliverance gutiri kindu kiuru na niko sokera gutiri kindu kiuru ta kuhuthirwo na thutha gutiri kindu kiuru ta ni turiaria topic hiyo ni turiaria bali ukisera kule YouTube gwa kwali yes so far no wonete andu erejekirite test yes last week yes kuleto maundu ine macio akiongera araugire na ara confess kiroho kiu ni kiramucoka ageretie kuma no bali ni sokaga in the spirit is demonic kwaje kuhuthira mundu na thutha is demonic, it is not biblical, it is demonic na ni hafatara ginya deliverance na tu ake mundu magetukirorangaga yes aki kwanza nyeli sisemi kitu woi nikana kugarume aku ndiga hawishi ugekole Rome Italy Christ yes tugeje muno twagitheka muno to a mature man is of importance. There are mothers who will want to control their boys. By the way, no hata muno.
aya ngekuiga ari na kio on the way gikiura ndamenyaga eke atia mundu eke atia ari na kio guciri kioneki on the way gicoka ikiura eke atia mundu eke atia bali no gatu atiriri no ga mundu kumenya papa yake papa cia mundu ndioraga iri ho no come discover you discover your purpose tado purpose is inbuilt obanagerio nayo heo goiga like me sinaga vision but kutoka leo nitaomba Mungu arogore akili yangu aya sawa sawa hizo ndio kudeka ya shone ile kule YouTube yes stafasali ziga terere but through these people don't take time to know each other mnajuana within mwezi mmoja mpelekwa road test to igira haha not me you have to wait if you really need to marry me period ndio hiyo inyo maramu na haha yes kuna road test turikata road test polini wangu yiga ni ateithika muno to muteithia niguo na wini wow kole mwana wa Facebook na Jesh Nesh mamake boys iga ekole Greece kudweta wa Athens yes jini jagania guneka muno makelia na basi murai na keneke no ndishuwe no ajuke muka wa thank you muno Shell baby thank you Faith Becky kenothia thank you mudogo wetu Grace Favor thank you muno makelia Miriam Madu asante sana mudogo wetu Karen Reus Mso Joy Nyabura Desmond na Sophie Wakiomo na Karen Reus Regina Maboy na aria ngi akina America thogo thengio na aria ngi othe meko yes kwa mucokeria ngatho riu ri kuri andu aria meke hiko-ini na ni mona bio mundu ucio gwagwetu gutinaga mundu raigwe nake nyumba yes umwe wari acio magwetu meke ate tukiriko so Farodi no gariri ako hena issue yako wona ni ino ni gubatara kwario na mahoyari ndunjaririe okay 0726 511 782 kwa kwa fatara mahoya tohoe kwa kwa fatara guthuthurio kiroho ri tuthuthuria kiroho bas kwisha good thank you so much tujamania Friday ge same place same time na topic ilo wako tukiario horo wa airetu 10 aria wagone kuona oimeria kwisha so thank you so much thank you mano Susan kama mutumia we na mwanake munini kumukira no mwanake na kioneki kinene na mutumia taguo ri haha ngeria tena ni mendanite miaka igana kwa Jesu rugo mwana kiri to ni gukurigana miaka tondu ngikinjira ati mwana kiri no wa 25 arafu mutumia ri no wa 45 aya alright smageti magiro amazing thanks for the pastor for wonderful sermon I'm blessed amen alright tusemania rushiro shinde na Reverend Kefas yes muginya thaigiri ukamuthikiriria na makiria mwe tusemania hwaini tukiindikiriria kule gwake Gosho FM wenyeri ni 90.6 Muranga na Kirinyaga kule mwena wa Naikuru na ishirira cia kuna 5.0 kule mwana wa Meru 6.3 Mombasa 2.3 Nairobi 98.6 kana uthie Play Store download radio app ya Kigosho kana website www.kigoshofm.co.ke tusemania thaa 11 cia hwaini mwethe mweli wako ni Edith Wairimu uraiga we ngai wa ngai ciothe no twina ke hwaini so miss not bye God bless you tusemania Friday